Kenya ni umwe wa mabũrũri maria mekĩrĩire mũkana ũkũria, wendia na uhuthiri wa bangi, ona gũtuĩka ndereti ya kana bangi ni yagĩrĩire kũhũthĩrwo hatarĩ mũkana o wothe, nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio kũrĩa mwaka mũhĩtũku Gwada Ogot, ũrĩa ni mutaaramu wa maundu megii science, ekinyĩtie mbere ya kamitii ya ugima wa mwiri ya Senate, arĩ na ihoya rĩa watho ũyũ kuhitukio. On matters revolving the same, the kahat and... O rĩngĩ ndereti ĩno ĩrĩ metha-inĩ Mutaaramu Simon Mwaura akienda thirikari kuhitukira kamitii ya mbunge igii ugima wa mwiri imwĩtĩkĩrie gũthiĩ na mbere gũthondeka mĩthaiga ya bangi na miraa. Miraa na bangi nĩ cikoragwo na kĩndũ kĩhiana mũthemba wa methano, na nĩ ũhotete kweheria harĩ bangi na miraa kana dawa ingire cihuthagirwo ta morphine, Viagra, kahota kweheria kiria kiu gitumaga andu meke ati nigetha miri itu ihote kwiguna. Mbere ya kamitii ĩno Mwaura niatariirie uria bangi ingihuthika ituike kiguni kuri mundu o wothe na makiria muno kugacirithia ugima wa mwiri. Kana wa ngoro ni tariu andu aria maikara na kuria North East ni ukona kana ni kahĩnjire muno gutire na irio karite thiku cigana ona kanginyua herbal supplement iyo thondeketwo kuma harĩ bangi kana miraa, mwiri wako wa mundu ucio muhinyiriku ni ng'aragu ni ukota gwicokanĩrĩria na gukorwo wina hinya wa kuigana. Nitwaranĩirie na Kenya niguo kumenya woni wao ni ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩrĩ. Ndingiona arĩ wega nĩ tondũ a Kenya no arĩ amwe yaringaraizwo ĩgũcoka ĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ina depend na kama wata put some structures in place ya kumoderate distribution na usage. Kama aswa itakuwa ya medical purposes, then kama wataweka structures in place isikuwe na misused, kukuwe na cartels huko chini wanatumia kuuza na nini. Otherwise, if it's for that purpose alone, I think it's in order. Na niguo kũgitĩra ũhũthĩri mũru wa bangi, Mwaura akendekithia thirikari kũgathĩka mawatho mahiũ oro ũndũ ũmwe na kũheana marũa ma ũkũria na wendia wayo. Harĩ kaunti ciothe 47 nĩtũrĩtie kamitii iheane permit harĩ andũ 5 kana 10 harĩ o kaunti nigetha tumenye tuhote gũtara economic impact ya ũkũria wa bangi ta bũrũri wa Kenya. Ona gũtuĩka wendia na ũhũthĩri wa bangi nĩ mũgarũ na watho gũkũ bũrũri-inĩ, mabũrũri-inĩ mangĩ ta Peru, icigo imwe cia Amerika, Spain na mabũrũri mangĩ nimetĩkĩrĩtie ũhũthĩri wayo ona gũtuĩka nĩ magathĩkĩte mawatho ma ũrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩka. Kamitii ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro kĩngĩ mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩguo gũtambũrũkia ndereti ĩno makĩria kũrĩa anyiti itemi honge-inĩ ngũrani matanyĩtwo gũgekinyia. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere ndereti ĩgiĩ wendia na ũhũthĩri wa bangi gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, na angĩkorwo watho ũyũ no ũhĩtũke, Kenya ĩngĩturanĩra na makĩria ya mabũrũri 20 marĩa metĩkĩrĩtie wendia na ũhũthĩri wayo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.